tiri undu tangaja ihinda ringi ni riakinya umuthi ari mweri mugwanja mweri wa gatano ni mwaka wa 2021 mawitaga muthenya wa Friday na muthenya wa Friday kana Members Day na ithio tugekinyia ha guguthomera maretwa tinde tugikumathira tuli na wa maitha wa Njoroge nie njitagwo Moses Kanyira wa maitha uko chonjo niko chonjo kabisa na gamunyitoge ni mohoro-ini maitu ma Gikuyu TV hwaini tuma na kiriko wona cihanda thaa imwe ni gukorwo haha twina mundu witwo Moses Kanyira niguo tumutamburukirie mohoro toria mahanikite gukinya ithaa riri na tutirie iki turi na mutauri witu na njira ciikwetagwo Susan Kibe janene ya karagia tetu nyiri ni karagia tetu nyiri janene ya ng'ombe guo Ruringo county ya Nyeri ni ng'ombe guo noyo nene ya mohoro TV ni ciothe ni Gikuyu TV na cithimi cia wagiriru wa thauti na mihumo ni ITU-TP.800 leke twambiririe mohoro maitu hwaine wo muthi na muingi na atongoria ikiro ngurani kuma kaunti-ini ya Laikipia ni magathiririe bunge ya icirĩro gukorwo ihitukitie na njira nene ndereti ya BBI makiuga niwe gukorwo iri kihonia kia mathina mama maria makoretwo magomeire bururi twendete wa Kenya. Atongoria aya maritie riria mauma gikaro-ini kia hamwe kaunti-ini ino ningi no moete mweke uyu ucio kuria bunge ya Senate kurumirira makinya maria marakorirwo makioyo ni bunge nene ya gibururi toria mwandiki witu wa mohoro Muigai wa Gathungu aratariria. Ikinya ria bunge korwe kirungana kwetukia riboti ya BBI no rithiete na mbere na kwamukirio na nduruhi ni atongoria ngathi itiganite kaunti-ini ya Laikipia makiuga niyo kiambiro kia uhonio wa ironda cia muku na uteti wa gikabira iria ikoretwo igiteire bururi hinya. Uyu ni Bishop John Ashuka wa kanitha wa Oasis of Revival Church. Na nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya ile kitendo ilitendeka jana pale bungeni ya kwamba wabunge wetu la kitaifa ilipitisha BBI ambaye ilikuwa inaaminika na wengi ya kwamba itapita, lakini tunashukuru. Nataka kushukuru kama mojawapo wa askofu wa hapa Laikipia kwa hiyo kupitisha waliopitisha. Muikarĩri wa kĩama gĩa Kano kaunti-inĩ ya Laikipia Milka Njoki na mũrunawe wa Laikipia ya Rugongo Aurelia Legei makĩũria atumia bona BBI ya kinya matũra-inĩ mamĩiyũkie na kayũ kamwe kuona noyo ĩkũmaruta mũtondo-inĩ wa mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera. Watimia nĩngenete mũno nĩ kũigua atĩ nginya Senate nĩ maretĩkĩririe BBI hĩtũke na ithuĩ nĩ tũkũruta wĩra macinani tũingĩra nginya makanitha-inĩ tuhote kwĩra andũ BBI nĩ njega. Na tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya BBI ilipita jana. Mimi naongelea kwa pande ya wamama. Mimi naomba wamama wenzangu ya kwamba BBI imepita. Kenye ningependa tukumbatie hii BBI, tushikilie inapokuja mashinani. Kwa Masai tuko na shida sana ya barabara. Kama wamama ni kwenda kuzaa kuna hiyo shida. Lakini sasa najua venye BBI imepita tutasaidika sana. Mwanaine wake Dennis Mbanda uria niwe muikarĩri gĩtĩ wa team One Nation akigathĩrĩria icera rĩa ica ikuhĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩa president wa Tanzania Mama Samia Suluhu akĩũria mbeũ njĩthĩ gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria mweke ũcio kuonjorithania na aruna wa bũrũri wa Tanzania. So we as team One Nation, we are very ready and we want to tell mwananchi there at the background that it's now your time to show the country what you are made of. Each and every mwananchi, this is your chance to make history. This is your chance because the journey of liberation has started and it's going to start by us passing the BBI. We want to see a president from the Taita community. We want to see a president from the Luo Nyanza community. We want to see a leader not defined by where you are coming from. Na nĩ mĩario ĩnyitetwo mbaru nĩ Obadia Kiprotich ũrĩa niwe mũikarĩri gĩtĩ wa vijana na Kenya Youth hamwe na mũrunawe Victor Njeru. Naongoza kikundi ya vijana ambayo inaitwa Vijana ni Kenya. Kwanza kama vijana tungependa kwanza kushukuru ma-MC ambao walituonesha mwelekeo wa kupitisha BBI. Ona kũrĩ ũguo Maina Njenga ũrĩa niwe barothi wa riboti ya BBI kaunti-inĩ ya Laikipia
Nĩoretie mũingĩ wa kaunti ĩno gwĩtĩkĩra kũmenyita mbaru, akiuga nĩyo anja ya mathĩna marĩa makũrĩire Wanjikũ maitho. Citũ iria twereirwo harĩa thĩinĩ wa BBI nĩ ikuoneka. Kura itũ mũthenya ũcio wa referendum niwe kuonania atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twamũkĩra kĩrĩa tũrenda kana tutinamũkĩra. Ngĩhuhĩra mũrori wa Mũgĩkũyũ njĩtagwo Mũigai wa Gathũngũ. Ũcio nĩ Mũigai wa Gathũngũ akĩhuhĩra mũrori wa Mũgĩkũyũ. Nĩ kũhuhĩra nĩ rĩngĩ kũhuhĩrĩria na nĩwonaga tene andũ mahuhaga mwaki na kanua. Aikara ũguo. No rĩu nyonaga mekĩrĩte mũbaibũ. Ngwĩciria nĩ ndeje nĩ kũhuha mwaki. Mũtũrirũ. Kana mũbaibũ. Nĩ kũhuha mwaki na kĩdigital. Ithuĩ twahuhaga na kanua. Rĩu ũhuhagwo na mũbaibũ kana mũtũrirũ. Na mũtũrirũ ũyũ rĩ, no kũrĩ andũ maũhũthagĩra kũnyua kũgucia nyamũ ngĩtagwo shisha. Nĩ shisha kana nĩ shisha? Shisha. Rĩu Mũigai wa Gathũngũ nĩ akĩrĩkia kũhuha mũtũrirũ, na nĩ kũhuha mũtũrirũ nĩgetha tũthiĩ ndeto ĩyo ngĩ. Na ũhoro ũyũ wa riboti nĩ ũhoro wa BBI. Mũthenya wa ira nĩ kũrũmĩrĩire ndũgamano nene mũno ĩrĩa ĩronania ta ĩngĩkorwo ĩgĩatũrania kĩama kĩa ODM, icungwa rĩa ODM rĩkorwo rĩkĩrengwo na gatagatĩ. Nĩwakĩonire kinya ũrĩa ũkoragwo akĩonekana tarĩ kĩama kĩarĩ nĩ senator wa Siaya mũndũ gwĩtwo James Orengo na senator mũndũ gwĩtwo Okongo Omogeni. Marauga ithuĩ tũtigũkorwo tũkĩgerera gacira kau. No ririkane mũndũ gwĩtwo Otiende Omoro mũmbunge wa Rarieda nĩ merĩga gwĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU Monday mũthenya wa Jumatatũ magĩtwo thutha wa hema kana mũcemanio. Nĩ magũthiĩ? Matigũthiĩ. Otiende Omoro no andĩkĩra Raila message atĩ niĩ nĩ nguma kinya kĩama-inĩ kĩu akĩaragĩikio nja. Haya, tũthiĩ na mbere na ndeto ĩyo ĩngĩ. Atongoria kuma mĩena ngũrani bũrũri-inĩ nĩ morĩtie Kenya mathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo kũgirĩrĩria kũnyitwo nĩ mũrimũ kana homa ya gĩthambara na no mĩte homa ya corona ya COVID-19. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa mathaa 24 mahĩtũku wandĩkithĩtie arwaru erũ 568. To continue upholding the containment measures. We all know that the variant is more virulent, is more contagious, and is more transmissible. So we are urging all of us, having known that the variant is here with us, to keep that vigilance higher. And as we continue sequencing and continue our surveillance efforts, urging all of us also to take care, that we make sure that we don't get this variant circulating in Nyeri, for example, and in the communities. So the wearing of the mask, as was urged by the governor here, is still key to these containment measures and keeping these variants at bay. Thank you. Thank you, Dr. Kuria. I think it is good for us to appreciate and recognize that this is not a one-action activity. The whole thing about COVID-19 is simply a new way of life. And this is something we have to come to appreciate, that it cannot be business as usual when it comes to COVID-19. As I said sometime at this time last year, if we treat this disease normally, it can treat us abnormally. That was true then as it is true today. And the fact is, as long as there are new variants coming into the country, and they will come to the country, no matter how much effort we put in, there is not a single country, unless you close your borders completely and allow nobody in and nobody out. That is the only way you can be sure. And even then, you never know. So as far as we are concerned, at MOH, we continue to urge you to be vigilant because it is going to come. These new variants will come, and they will come. For example, the most dominant variant in the country at the moment is actually the British variant. That is not the one we started with as being the dominant variant. So we would like to ask Kenyans to really be careful. And when we contain an area, when we say, for example, in Kisumu, because they have contained the entire area, the factory, then the people must follow what they are being told. And that discipline is our saving grace in the fight against the deadly COVID-19 virus. Asanteni sana.
riboti iyo Moses Kanyira ya ndari cia COVID-19 no guturathi na mbere na kuria mwiroreri hau mucii athi na mbere na gwithamba moko kuraihaniriria wikira turembeko niguo king'uki gia COVID-19 tukirwane nakio uguo niguo maitha tondu na no njokerie thirikari ngatha tondu haria thirikari yambiririe gwikira mawatho maya mai andu methambe thoko-ini guciria niho king'uki gigitwambire gwitoreria hanini tondu kiama kia ugima wa mwiri thiini wa thĩ gĩkĩte kĩndũ gĩtagwo projection kana kũratha bũrũri wa Kenya rĩrĩa kĩng'uki gĩokire mweri wa gatatũ ma projectite gũkinyia mweri wa mũgwanja gwakorwo gũkuĩte andũ 300,000 no nĩ makinya marĩa thirikari yoire ũndũ ũcio no ahotire gũkorwo ũkĩnyihanyihia kinya kũrũara na ikuũ icio kũrĩa rĩu ngĩrora projection iyo yarĩ 300,000 andũ arĩa makuĩte ũmũthĩ nĩ 2,000 na 800 na gucia makĩndũ 50 hau ũguo kuonania thirikari weka wega kĩro nĩ eka wega no ona kũrĩ oro ũguo we gĩthiĩ thoko ciana gũkũ nyinĩro na kũndũ kwĩna maĩ kwenda kwaria mũno ndikahũrwo niĩ nĩ ngwaria kũrĩa thiĩte rĩ kĩhoto mwanya na fitina mwanya na toguo nĩgetha tũteithĩrĩrie andũ gũtirĩ thoko-inĩ maĩ marĩa marĩ kuo ona nduka-inĩ kũrĩa nja gũtirĩ na na ndirekĩte research gĩcigo kĩa mbunge kĩa Kasarani na Roysambu nĩ kũnini mũno in fact ona petrol station imwe nĩ ithuĩ twatũmire andũ a ũgima wa mwĩrĩ magĩthiĩ makĩrwo no kinya mwĩkĩre maĩ thĩinĩ wa petrol station gwĩthamba mwaga ũguo rĩu nĩ mũkwĩrwo ikinya irũrũ rĩa kĩwatho andũ nĩ methambe moko no tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ mĩhang'o ya meharĩrĩria ma kũhingũra mathukuru nĩ nyitĩte thing'a wothe bũrũri-inĩ arutwo magĩtanywo gũcokereria mathomo kiumia twerekeire kaunti ya Murang'a mĩhang'o ya kũheriri mathukuru nĩ ĩkoretwo ĩhĩmbĩirio tabarĩra ikĩnyitithio rugarĩ nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra gĩa CDF na kĩrĩa ona gĩkoretwo kĩrĩ na kĩguni kũrĩ aikari a matũũra macio nake mũndũ gwĩtwo Sam Njuguna nĩwe ũrahehenga ndeto ĩyo mũkoiko of 2021 in March of this year, announcing the obtaining containment measures, our COVID caseload in Nairobi alone was 56,815. This caseload has now gone down to below 15,000 for the month of April, signifying a 74% decrease in infections in Nairobi. Nĩ ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta tarĩki 1 mweri wa gatano hĩndĩ ya mambura ma kĩbũrũri ma thigũkũ ya aruti a wĩra na kũrĩa ahũthĩrire kanya kau kũregeria mawatho ma kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 arĩ hamwe na gwathana mathomo thĩinĩ wa mathukuru mothe makorwo magĩcokereria kũringana na kalenda ya gĩthomo. The entirety of the Republic of Kenya, it is directed as follows: that 1, all our educational institutions in all levels of learning shall reopen in accordance with the calendar issued by the Ministry of Education. Tuoguothe bũrũri-inĩ magĩtanywo gũcokereria mathomo kiumia gĩũkĩte na nĩguo gũtiriha mwaka wa gĩthomo kana nĩyo tamu ya gatatũ kumana na gũthogwo gwa kalenda ya gĩthomo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Rĩu maingĩ ma mathukuru marĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ meharĩirie kũigana na nĩguo kwamũkĩra arutwo na arĩa makoretwo marĩ mĩciĩ kwa ihinda rĩa ciumia 7 rĩu. Thukuru wa mũthingi wa Gikuyu Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũmwe wa mathukuru marĩa makoretwo makĩheo riri mwerũ aciari thukuru-inĩ ũyũ magĩtũgĩria mũbango ũyũ. Hata ukiangalia huku utaona venye hii shule ilikuwa kitambo imekuwa shule mzuri na ya maana. Watoto siku hizi hata wamejaribu. Ile kitu tungeomba ni aendelee na kufanya hiyo kazi mpaka wakati wa mwisho. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Benson Chege agĩtũgĩria ũtongoria wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kũrĩa augĩte arutwo rĩu nĩ mekwĩrahĩra ũthiũ mwerũ wa thukuru wao ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria mekĩre ona kĩo makĩria thĩinĩ wa mathomo mao. Na unajua environment ikiwa nzuri kwa darasa hata wanafunzi watasoma vizuri. Na hata matokeo hata hii ya KCPE tulifanya kwa sababu ya vile environment iko mzuri hata watoto hapa wame improve sana. Yes. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro ũrecerete thukuru ũyũ gũthũrima mĩhang'o ya kwagĩrithia agĩtũgĩria ũruti wa wĩra kũrĩa ahithũrĩtie nĩ mahĩmbĩirie gũtura mĩeke ya mawĩra kuma na tabarĩra ici na nĩguo gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra gĩakorwo ona gĩkĩguna mũingĩ wa gĩcigo kĩu. That work. Hizi darasa zote unaona na hiyo kazi yote imefanyika.
na hiyo pesa ingine imebaki ya labor imebaki na wazazi na watu wengine mafundi wa hii locality. And that is how we implement our projects. What we also do, we encourage everyone. Kama hii muradi imekuwa na supervisor, mwalimu ni supervisor, kuna mtu anaitwa PMC ni supervisor na ni wa hapa hii locality. We also involve our administration, because when you have multiples of people supervising the same project, you are bound to optimize every resource that comes on board. Duine hage Gikuyu TV niye njĩtagwo Sam Njũgũna. Mohoro maya mathaa imwe cia hwaini marathi na mbere gugukinyira kuma guku gwa Gikuyu TV tukimamerekeria imwe kwa imwe kuma rwere rwa muhuro wa gatagati ka muciĩ munene wa Kenya Nairobi. Aikari agaicajire umuthi ni makorirwo gikorwo makinegena kumana na muhera kana kihera kiuru na kiria kiumanite na giko gia cioro iria kuratuika ni cia cukuru wa anake wa gaicajiro na kiria kionereirio njira-ini iria ikoretwo ikihuthirwo ni muingi mwena ucio. Aikaria ya gaicajiro riu marenda cukuru uyu wike mituke na kweheria giko giki mbere ya muingi wambitie guthinio ni mirimu ya iria yumanaga na giko. Mwandiki wito wa mohoro wa Boy wa Icugu ena ripoti makiria. Aikaria kuma gaicajiro Kandara kaunti-ini ya Murang'a umuthi marokire kurungana o nginyagia thukuru-ini wa anake wa gaicajiro kumana na kiria maugite merekeire giko gia cioro kuri muingi. Muingi ugite wae wa gukia umuthi itura rira na muhera moru kuria kiroko aingi na aria maikaraga mufutiti uri hakuhi na thukuru marokire gukora giko gigitherera kirekeire ruini rwa Gashi. There 11 ndaigua munungo ndaigua where that awful smell is emanating from. Ndaoka nyumba kiro kihurire uguo giathi uguo tondu ni tutuikite twikigio muno ni rwa kiro giki, otherwise babati gucibuti kiro giki magitwara thukuru ina compound nene muno matwehererie munungo uyu haha tondu kuginya kugura kana atia. Is very mayhem. Aha huai mundu ona ni ararema goginya ni kugura haria green grocer ni duka ni na tukaremwo ni gwika atia ni kugura indo. Maugite miturire yao iri ugwati-ini na makiria muno ciana nini kuona giko giki kia gucungiriria mirimu ya kwaro gateme gatagati ka ngi maingi iri yumanaga na giko. Andu amari thukuru wona bodi ya ikarathi immediately ni moe jukumu yo marikie na maundu macio mothe maturikirie tweherero orako ni tukithii kuria turathi tugithii maundu-ini maituri ona thehera munungo uria turaigua tutikwenda ringi tondu ni nie ngoragwo ni giko kiu giothe ciana citu iyo ni onja yao macoke ni moka ni matuthukiria njira na giko kiu giothe moka matuitira giko kiu giothe gia kioro ni maikurukia gwitu gioka gia tukora nja. Ndeto cia kinya hau amuthukuru ndurahe aikari matu muingi uhete thukuru kahinda ka mweri umwe tu makoro mathondekete kuria marirwa giko kiao kwaga uguo ni makoya watho moko-ini mao tukakehererwo after miaka iria tukoretwo turi guku mai moima ma thukuru tutura complaints ya mubuteti ni uthukire no nginya twende guthondekerwo ni tondu ona ithui tutingienda kindu kiume na guku githi guthukia. Kuringana na MCA wa Gaicajiro Moses Murigi augite ni akwaria na urugamiri wa thukuru uyu niguo methe kioni gia thina uyu akinyitithania na kuotomia gwa tavera cia uthi wa nambere mwena uyu na twaria na ikari ni twauga ati kioro giki kiehere haha hakuhi na barabara gitwarwo na kuria thiini tondu compound ya thukuru ni nene koguo kieherere haha barabara-ini tondu haha barabara-ini hari na ikari na tondu turutite wira munene njira ino tani ni hindi ndarakirie kumithondeka no ndikinyitie kuria kianda na gitumi ni tondu mai maria maumaga guku thukuru drainage yothe yonereirio mufuteti uyu yonereirio mufuteti uyu tondu haria kiendaria hotire guita maiga ni uria hathukite mukuru uria wi hau na giko kiria macokire guita hau in fact no one andu acio ni ta unyamu tondu woka ku dampu tiri ucio hau ri na matiokire nginya kuharagania ri undu ucio ti mwega ona hanini koguo ni twenda relationship njega gatagati-ini ga thukuru na community ira iraikara hau ni turadima relationship njega gatagati-ini ga thukuru na raia aria me thiini wa kiria makuhiriirie thukuru. Ngiribotera mohoro ma Gikuyu TV njitagwo wa Boy wa Icugu. Tugukihoka ni megukorwo makiehererio giko kiu tondu ngwiciria nawe wanaigua handu siwage turikite uria maundu makoragwo mahana
matikorogo mari mega muno na gucirio na handu ha ene gukingengana magire makoma magigithondeka niguo tondu ona magikia gweka uguo kiwatho ni wagirire gugithitangwo. Tuhukire riboti ingi onjoria a guku bururi-ini ni matugiritie itua ria kunina ndugamano ya kiwonjoria muhaka-ini wa mabũrũri ma Kenya na Tanzania makiuga ni tacukia rigukorwo rigiteithiriria kumatia thuguri ya mabũrũri maya meri. Onjoria ya matongoretie ni mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara ningĩ nĩmoretie thirikari gwĩka mĩtũkĩ gũkindĩra gũkinyanĩra kwa ngirimiti icio cia kĩwonjoria na nĩguo makorwo magĩthinga mathenya marĩa marakoretwo kwa ihinda ihĩtũku rĩrĩa bũrũri wa Kenya ũrakoretwo ũtarona na maitho kwa maitho na ũgakorwo rĩmwe na rĩmwe ugagikorwo ati ni maragikanĩria ciugo na makiria hindi ĩrĩa kũrarĩ president wa ihinda ihĩtũku mũtigaire John Pombe Magufuli. Rĩu Kenya na bũrũri wa Tanzania ni mamatĩtie ndũ gũkomatia. Onjoria kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩ matũgĩrĩtie itacukia rĩa gũcokia ndũgũ gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Tanzania. Kaunti-inĩ ya Kiambu a Kenya arĩa makoretwo makĩgũra irio kuma bũrũri wa Tanzania maugĩte mararĩ na ihinda iritũ kwa mũhiano rĩrĩa mĩhaka gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ ĩrahingĩtwo ũndũ ũrĩa ũrathararagia biacara ciao. Gũcokereria kwa wonjoria harĩ mabũrũri maya merĩ ũtanyĩtwo kuongerera mawĩra hamwe na kuongerera kĩgĩna kĩrĩa mabũrũri maya merĩ mathondekaga. Samson Jao ũrĩa ũkoretwo akĩgũra irio nyũmũ ta mbembe kuma bũrũri wa Tanzania nĩ atarĩirie mathĩna marĩa aratũnganĩte namo mbere ya ndũgũ ĩno gũcokio. Tũrahoya president ona hĩndĩ ĩngĩ gũkagĩa na ũhoro wa andũ makaheo notice tondũ kũrĩ andũ mahingĩrĩirio mĩrigo yao ona ũmũthĩ ũyũ ũrĩa kũu. Ũguo nĩ tũronaga hau nĩ ũndũ ũtokire wega tondũ gũtingĩtuĩka ghafla atĩ mũthenya wa ũmũthĩ border nĩ yahingwo na andũ nĩ marutĩte mbia ciao na nĩ marĩkĩtie kũgũra na no mbia itingĩcokio. Rĩu ũmũthĩ nginya kũrĩ andũ maigire mĩrigo thĩ na mĩrigo ĩyo no ikare nginya ĩtuĩke ya gũthũka. Ũguo nĩ tũrahoya president ũguo araigire ũhoro wa wiki igĩrĩ magerie mũno ona gũtuĩka nĩ ũhoro wa rũciũ. Mĩario ĩno ya Jao ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Sarafina Wanjikũ ũrĩa nĩ mwonjoria thoko-inĩ wa Jamhuri Market mwena wa Thika. Mbembe nĩ irathirĩte gũkũ, biacara ĩgathiĩ igũrũ, indo ciothe cigathiĩ igũrũ. Ona arĩa maratũrehagĩra mbembe ya gũkũ Kenya mararĩhaga ona goro. Turauga nĩ wega nĩ ũndũ wa maiguithanio mau mao na mathiĩ na mbere ũguo bũrũri witũ wa Kenya na wa Tanzania na wa Uganda ũnyitane. Kĩhara wa Gathua ũrĩa nĩ mwene kĩganda kĩmwe nake agatarĩria atĩ icera rĩa mũtongoria wa bũrũri wa Tanzania Samia Suluhu rĩũkĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kuona marakinyĩte handũ biacara ĩno ĩkarema nĩ kwaga indo cia gũthĩa. Athikĩrĩirie Madam Suluhu akĩaria nginya akĩarĩre mbunge ya bũrũri mũthenya wa ira nĩ araugire wananchi a mabũrũri maya merĩ marĩ onjorithia nĩ mathiĩte hatua nyingĩ mbere o enyewe harĩ ũhoro wĩgiĩ kũrutithania wĩra gatagatĩ-inĩ kao. Tanzanians and Kenyans mathiĩte hatua nyingĩ mũno no arĩa macokagia thutha nĩ thirikari cia mabũrũri maya merĩ nĩ tondũ mekĩraga mawatho maritũ megiĩ wonjorithia gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya merĩ. Ona igua atĩ nĩ soko huru ya East African Community andũ a Tanzania kũrutĩra wĩra gũkũ Kenya kana andũ a Kenya kũrutĩra wĩra Tanzania nĩ ũhoro mũritũ mũno so ũgakorwo nĩ ũracokithia onjorithia na thutha. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara ũrĩa nĩ mwonjoria ekĩrĩte mũkonde atĩ bũrũri wa Tanzania nĩ ihũa harĩ thoko ya Kenya na kwoguo agatũgĩria atongoria yerĩ ya bũrũri nĩ tacukia rĩrĩa marakinyũkirie gũkũ akĩũria onjoria mathere kamweke gaka nĩguo makorwo makĩigithia. Nĩ ũteithio mũnene mũno, icera rĩu rĩna ũteithio mũnene mũno na nĩ mũrakĩugire ũhoro wa thitima, ũhoro wa gasi nĩ tũkũnyitanĩra nao na maũndũ marĩa mangĩ mangĩtũma uthii wa na mbere ukinyanire ucio nĩ ũkororwo na njũrie ahũria biacara arĩa maragĩte na guoya kana arĩa maragĩte na ironda nĩ ũndũ wa ũritũ wa biacara ya Kenya na Tanzania rĩu macoke wĩra ũcio. Ngĩribotera mohoro ma Gikuyu TV njĩtagwo Wamaitha wa Njoroge. Nĩ ngatho Wamaitha wa Njoroge nĩ riboti ĩyo. Tukihogokera riboti ĩngĩ aikari ya kaunti ya Nyandarua marĩ na ũndũ wa kwĩrahĩra thutha wa gavana wa Nyandarua nĩwe Francis Kimemia kũrugũria macini ya gũkũra gũthambia na gũthinga magego na ĩrĩa makĩria ma milioni 5.
na gukiri uluguo gavana Kimemeni ugite ni agutigirira nimakorwo na thibitari nyingi iria igukorwo ikihingurwo mwena ucio gutigirira ati ikaria mwena ucio ni magunika na njira ya urigiti. Nake Wambui wa Icũgũ no acogokania na riboti iyo. Arĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, thibitarĩ wa engineer level 4 nĩũgũrirwo macini ya kĩrĩu ya gũkũra, gũthambia o ũndũ ũmwe na gũthinga magego. Akĩrĩ hĩndĩ ya kũrugũria macini ĩyo, Francis Kimemia nĩrĩa nĩ ya makĩria ma mirioni 5 augĩte thĩna nĩ wakinya mũthia ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire makĩria ma arwaru kuma matũra ngũrani marĩa marigicĩirie kũrĩa moka kũmatha motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũcio. Gũkoretwo gwĩ thĩna mũnene mũno kuma rĩrĩa twairwo wĩyathi. Gwako kuna dental chair, a modern dental chair, the state of the art dental chair twagurie twe county na industry ni twa ndongerera x-ray umuthi ukwegeuka o wiki ino nigetha yothe ikorwo complete na ningwetha mbeca ingĩ nigetha tukorwo twina kinya technology lab technology ya dental nigetha andu makahota gũthondekerwo magego mao kuringana ũrĩa kanua kao kaigana. Mwena wake mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa engineer level 4 senior John Karanja nĩakinyĩrĩirie namba nene ya andũ marohaga thabarĩ ndaya kuma makaunti marĩa marigicĩirie gwetha motungata ngũrani ma magego, gũkũ akĩonekana kũiganĩra na arigiti arĩa megũkorwo magĩtungatĩra mũingĩ na macini ici. Rũhonge rũrũ rwa magego rũgũtũteithia tondũ andũ mathĩnĩkana mũno magĩthiĩ Kenyatta, magĩthiĩ Kĩnjabi, na kumania na rĩu twĩna ndagĩtarĩ erĩ a magego a kũruta magego, magĩthĩnjaga, makĩrora maũndũ macio mangĩ, na kwĩna macini ya kuruta mawĩra macio mothe. Koguo andũ ake na ngovu nĩ mateithĩka mũno, gũtirĩ mũndũ ũrĩthiaga na nja nĩ ũndũ wa magego tondũ macini ciothe cia goro cigũkũ cia mirioni 5. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ ndũtigĩtwo na thutha na gũkenera itacũkia rĩu rĩa ũkũria gũkũ makiuga marĩhi marĩa magathĩkĩtwo harĩ motungata ngũrani ma macini ĩyo nĩ makũrũmbũiya mũndũ oro wothe. Twakena muno kama wananchi na tukamũcokeria ngatho muno. Rĩu ona andũ matirithiaga private, matirithiaga Naivasha na matirithiaga kũndũ kũraihu, nĩ arehe huduma akuhĩrĩria mwananchi wa kawaida na tena charges ithe muno. Ona hatita kĩndũ kĩrarĩhwo ũngĩringithania na ũrĩa private irĩhagwo, nĩ manota kũrutwo igego tũrĩ tũhũ. Oho Kimemia augĩte thirikari yake nĩ igĩte keheri kĩgĩna gĩa kũgũra mũgũnda wa kwandandũra thibitarĩ ũcio, o hamwe na kũrĩkia mĩako ngũrani ĩrĩa nĩ hamwe na waki wa riko rĩa kĩrĩu, wadi ya arũme o ũndũ ũmwe na kũgũra macini ngũrani cia kũhũra njeki gũtungatĩra arwaru. Gũkũ arũme nĩ marĩkomaga tondũ twarĩ na wodi cia atumia na wodi cia ciana, wodi ya arũme nĩyo ĩratigarĩte. Male ward nayo nĩ twĩkĩrĩte mbeca budget-inĩ na nĩ kwambĩrĩrio mwaka ũyũ mweri ũyũ tũrĩ male ward yanjie gũthondekwo na nĩgetha andũ a gũkũ makorwo mena arũme a gũkũ makorwo mena mena wodi ya atumia marĩkinĩ tũkũga mũgũnda ũngĩ nĩgetha andũ makiuma mochari matiga kũgerio kũrĩa arwaru angĩ maratonyera, nĩgetha ĩkorwo na mũgũnda mũiganu wa mĩaka 20, 30, 50 ĩroka na mbere, na kuma rĩu tũkwanjia gwaka nyũmba cia gũthiĩ na igũrũ, tũtige gwaka nyũmba ici nguhĩ nĩgetha tũ save mũgũnda witũ na tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ngĩribotera mohoro ma Gikuyu TV, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Atongoria makanitha kuma gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley nĩ marutĩte mũkana kũrĩ ateti arĩa mangĩkorwo marĩ na itanya rĩa gũcogera ngũĩrĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 kana 2022. Atongoria aya maugĩte matigũikara thĩ na kwĩrorera ateti magĩtherũka mĩario ya irumi ĩrĩa ĩngĩmenithania mũingĩ, gũkũ makĩũria mĩingĩ ndĩgetĩkĩre kũgayanio na mĩthingi ya gĩkabira. Kama wasingishu na kama askofu wa kitengo hiki nasema ya kwamba hakuna tena kumwaga damu kiolela na kukaa kama watu wasio na hekima. Wanasiasa wafanye kazi yao ya wanasiasa na wasiweze kupiganisha raia wa Kenya.
Hatutawahi kukubali mtu yoyote ambaye anagonganisha watu. Wewe ambaye unagonganisha watu, mwanasiasa, sisi kama raia na washikadau ya mambo ya kidini tutakutoa pale, na hatutaweza kukubali watu wapigane kienyeji kwa sababu ya uongozi. Uongozi Mungu analeta, na tunasema kwamba hakuna tena vita. Kwa hivyo watu wakae vizuri, kwa sababu tuko na makabila nyingi, wakae na amani, na ikiwezekana watu waoane makabila kwa kabila, ili mambo ya kusema huyu ni kabila yangu, nataka hivi ipotee. Uwe kama mimi nimeoa Mkamba, mimi ni Mkale, na wengine waoane hivi, vita itaisha na tutaacha hiyo maisha ya kuharibiana maeneo ambayo umeishi kwa miaka mingi. Wasingishu sisi tuko na amani, na wanahabari tunasema Mungu awabariki kwa kazi nzuri, mmetuletea chakula, tunasema Mungu azidi kuwabariki na mrudi tena. Na hivyo tunasema kila sehemu katika Kenya wawe na sehemu, hata serikali iwe na sehemu ya kulea na kulisha watoto yatima na watoto walio na mahitaji katika jamii. Hau niho turundirona no gwikira gaturumo mundu agagikira gaturumo gwikira gaturumo ugacoka ugathonga na tondu andu marigagwo atiriri tofauti kana utigani wa ni ndathie na ni ndathie na ka ni ngucoka njuke thutha ndeka nini ni uriku aikorwo urenda guthie kwa nyutha icio uma haha kwanyu ni Limuru ni Ngarariga na ndakwirire turie gwetiro Ngarariga niki ni Ngarariga ni indo nyumu na Ngarariga ndakwira kuringana ure ndoe ni tene ni mbake yathi ya gwekoma riu yane kwa haria kiandarwa-ini ri mami anjiraga yetagwo Ngarariga tondu gwitu ni kwa rimagwo mbake miaka ya na hau 1980s no ko Ngarariga no rigituirie no rigituira ngamwira kiumia kiu kingi riu ungikorwo uma haha uthie kwanyu Ngarariga ukuga ni ndathie tondu Ngarariga ni haraihu hota guikaro na itha ugikorwo uma haha tondu nje wathie newsroom to uma haha ucoke ukorwo ni ugucoka kuu ni kuga ni ndacenuka kana ni ndecembia ito ni ugugicoka ndungiuga atiriri ndathie newsroom aiko guthie ucoke ndecembia ndathie newsroom riu nie no wamenya ni no gwicembia riu nawe ringi ugithie mawira mangi na ha newsroom tondu na twarikia mohoro maitu ma hwaini wa umuthi kuria twaingira matura waigua twathie matura mothe twathie Murang'a twathie Murang'a gwajira ni Murang'a Gaisha Jiru Murang'a ni Murang'a twacoka tumo gwo twathie ngina Rift Valley twathie kuria na Ikuru twathie Laikipia wothe na twathie matura maingi muno tondu Gikuyu TV ni mururi wa Mugikuyu na tukoragwo tukiingira na niho mutheri ugatiriri turathie kundu guothe gutiri gwo tuthuraga akauga hatuchagui miji wala tubagui vijiji guothe nituingagira na gaturu kohoro riu wi hari hiki urari utire wikwo muthenya wa rucio kaunti-ini ya Kiambu no ku kaunti yanyu ni gwitu na riu hiki ucio riu ni wa ndaigwa na watirio niki anake kana iretu makimenyana na anake ri ni makwenda magatwiragia ka history no miaka itu ithe ni tweka ka uchunguzi kona huyo mdema ako ni aje babake wazazi wake wako aje mwanake arutaga wira ku ka history gake ugetha andu mamowe magutaririe areretwo atia no riu ni wamenya riu mahinda maya manyu ni hapa nai kana matauni iretwo Kanairo ni retirwo Kanairo ringi riu ni Kanairo kai kweli nikio ni munjitaga mzai ndiramenya maundu maya narua riu mwanake makamenyana na muiretu ni wa gwitu Nyeri mwanake na wakwanyu Kiambu makamenyana na guko Nairobi na magaikarania na by the way magakinyo handu muiretu agagikorwo maundu ni macenjia riu magaikaranagia na akionekana riu na ndarahiuha muno agithi
turanyitanira riu ndogo ni kuga ndogo ikanyita piu niguo niyo wirago urafiki wa chanda na pete na goe tuika atiriri ni sawa aciari magakimenya aye tuika riu ri ni maguthie aciari kuma Kiambu mathie makaracie Nyeri na marathie na mathie riu gwakiariririo ni mukiui atumia ni marugire ni magokienda gacoda turimba tuinagwo thonini egwe kinya handu haria hakiraga andu othe magaikara ho nigua gukiro uthoni ndurugarugagwo uthoni ni guthi kuhorera uria mwero mukahingia riu maragikirwo ni mugukiendwo indo iria irutagwo guthie gukihanda ithige kuri kiria gikirutagwo maragitarirwo iragiuka guciria muracio motatira marauga ithuĩ nĩ twĩbangĩte tũkũruta ciringi 100 haya karuhi atuge baragũrĩrwo tũcoda mwena ũyũ ũngĩ wa gũkunda nĩ akundi ũtakundaga nĩ arugĩrwo gatubia maũndũ maragĩra rĩu gũtirakĩrĩ harĩa kahũa-inĩ mbeca iratarwo 100 na maracoka marauga ciana ici rĩ gũkũ rũciũ nĩ ikagũrĩrwo tũkeki na kĩ ngerera 5,000 tumia nao nĩ matũkenia mũno mongerere 5,000 iroka 110 rĩu rĩ nĩ thikũ ithatũ hĩtũku rĩu ũhiki ũrĩa ndĩragĩkĩbangirwo no rĩu ũhiki nĩ ũtĩririo tondũ na nĩ makĩracĩtie mũthuri arerire nyina mũirĩtu na ciana ciao twende o Nyeri taũni kwaja marakomborire tegithi ĩrĩa ya 7 seater ĩmakuĩ na nĩana nĩgetha magĩkĩre kinya indo mathiĩ rĩ maraire borithi maraire borithi thaa ici ona matirĩ maretĩkĩrĩrwo bondi rĩu no ciana iria nini iretĩkĩririo irakĩgĩrwo nĩ andũ ao irathi ikarĩrĩre hau ũmbĩ-irĩ ũhiki nĩ ũtĩririo nĩkĩ ndũragĩtwĩra nĩkĩ kana tũtiganĩra ndeto ici aca tũrĩkĩrie ĩndĩ ngwatũrĩkia guo reke ndĩkie kumbe mbeca iria mararacĩtie nĩ mbeca fake aca na mũrwaja wa maitha mũno mwĩroe mũno inyuĩ mũrenda kũgĩa mĩciĩ mũkerora mũno na mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Jaki wa Mwangi mwĩrorei tafadhali mbeca fake iraracirio ũhiki keki maũndũ mothe nĩ manabangĩtwo ta twĩre atĩrĩrĩ mwanake ũyũ nĩ wa Kĩambu nĩ aratũcambia rĩu ndikwamba kuga tondũ kũrĩ kĩndũ tugaga kũhithĩrĩra ndingĩenda mũcambe mũno no mũkĩmenye mwethe mbeca njega mbeca itarĩ fake nĩngũmũtwara kwa mũirĩtu ũcio ũngĩ ũyũ nĩko tũgũtirĩhĩra hau mohoro maitũ ma Gikuyu TV wa-inĩ tondũ ndonete thimũ ũyũ kayona gacĩra kau arĩ ũkogĩ reke tũtirĩhĩre hau mohoro maitũ ma Gikuyu TV hwa-inĩ niĩ ngũgũtigana mũndũ wĩtagwo Moses Kanyira barĩra ĩroka ĩtagwo muziki wa tene tũkũhanĩria itagwo wa maitha wa Njoroge mũtaũri na njĩra ya ciĩko etagwo Susan Kibe ndũkĩnjugĩre